Chiro tu kwa tuwe ya kinye dije tuwe kawe na wetu kituka kiungo kimwe tu. Hadu hako. Leke de mugere ni dije tuwe kawe. Wedo tuwe kanye tode to ya dire to na yeo manya manya. Leke modo alugambe. Ale age twetara ile ayo totugata. Amen. Chiro nego twera twe original. No wega kuga ti Miriam congratulations. Na no wega kuga dio Miriam. Ni kurehetwo kwa referend kiengei ni thina. Ugai thina. Ni ni thina ondehire gwaku. Ukunditikite toria andu a Israeli matindikitwo Firauni ni amahumite thutha. Na mbere hari redisi. Amen. Gari yakwa na ndikuria ikomba ngihingura kanitha gukihura cio ndire itaigana rimwe. Ngai yake hegikari takio gugai kiu gikuheo Miriam. Mutuge kiu Miriam akoheo. Akihegikari dia gukua 14 sitona ndi mutumia mukuru ugai shosho bishop. Gigitwarithio Ngai mwane ngenete Mr. Karango. No na nditwarithirio gukira atahuo ugai gutahuo. Nyundu wa ngiri magana maigana. Deka mathabu makwa ndirona hari itari ndaumira kuma mama Julius kwa ona toina. Ni ndoria mwathani riu ne ikahuriro ngengere rucio referend. Ndari Ngai ikahuriro na unjiraga njarie na andu. Ndakire ndauria ni kwa mwai kana ni kwa ruci wa ngonjiri kana nguthie kuga buku tongo igwake moto muhere na ndirikinya thimu cia Karango. Gari mona ariko ni njoi Karango athie ere andu mutigwetha ugainetha na hinya wake Ngai ikageria kurina ndogari maukionia mago igwata mai muruta Karango kuna ndine gicigo kimwe gikari gitana huriro ngengere rucio ndetha muthuri wakwa mutheki guthie gikomba ahunjia kwa gikomba hunjagiai okwa reverend kiengei by force by fire by faith no dino teithio tojikarire kuria baki bencha tondu na ndokire tuone na leo ni ndari gukugera iguru kana kianda ni ndaigwanirira haria kuri ate kuri Miriam ate kuri nitogathia gwika kiria kia Miriam ndamenya withithia ugai withithia nemwe withithagie Bwana asifiwe leo ni ndethithia ngari kuri ngiorio ndiuri leo ikiuga ndi mwathani ona wende njoi tari hau ahurago hinyitanĩirio nĩ njoi wariga gũthĩra jeci wĩru nĩ ona nĩ kũriga gwĩkĩũrio gũkũingiuga njũĩ Miriam ate Miriam onako nĩ ũrĩ wanyona no ngacingi-inĩ ya Mam Julius ugai bishop aiguĩrwo tha na ngari ona marĩ marengi nĩ ũgwĩka atĩ ndĩkahũrĩrwo ngengere rũciũ igananĩrĩra rĩhikire matigaire maigana na ũramenya andũ aya rĩrĩndagia ngari kamũgeni Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ora goteini. Maito mejo no arie kanya rozo etiko. Agorwa. Nitama beguoko. Di hali ya mwira ni kaudo hale. Dina maito owo kahora Karango. Dina ke kahora owo. Umiririe ngoroe. Amen. Praise the name of the Lord. Lakini Karango rali haha. Waina ni. Amen. Anyway, ile tigo. Tuidhiri ona wa madina hii. Na makora kwa watu. Amen. Sijui watu wote wa Kengei Live na JCM TV kama mko hapa kujeni hapa.